Ruhonge rwa magoti bũrũri-inĩ rwahoete ciringi bilioni 31 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, ĩndĩ mbunge yarũheire ciringi bilioni 14, rũracoka rũracehũrĩrwo bilioni 2 nĩ ruhonge rwa kĩgĩna, na rĩu mũcirithania mũnene David Maraga aroiga maraherithio kuumana na kwaga gũtua macira ũrĩa bunge kana thirikari ĩrenda. In some decisions the judiciary makes. Matua mamwe makinyanagĩrio nĩ ruhonge rwa magoti matiyoigwo wega nĩ amwe ya maabitha honge-inĩ cia thirikari. In other arms of government. Judiciary ipewe heshima, Chief Justice apewe heshima. Na to ruhonge rũrũ rwa magoti rũramũrĩkwo nĩ amu Maraga aroiga ona nĩ arahinyĩrĩrio nĩ amwe ya maabitha nene thirikari-inĩ atige wĩra mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Basi ye Samuel marauga njeherio gĩturwa-inĩ gĩakwa mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Reke nĩ ndĩmwĩre, ndirĩ kũndũ ngũthiĩ, ndĩratungata na rũtha rwa Kenya. Rĩu ũtungata wa magoti matũũra-inĩ nĩ ũkũrema, na Akenya marĩthiaga thabarĩ ndaya gũcaria ũtungata wa magoti. Magoti ma gũcokia ciira riko nĩmo mekũhutio mũno, tondũ acirithania makoragwo magĩthiũrũrũka gũthikĩrĩria macira matiganĩte, na gũtarĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra thogora wa gũthiũrũrũka kwao, Maraga aroiga magoti macio no mahingirwo. Na wananchi ambao mi nashughulikia zaidi ni wale ambao wanasafiri mwendo mrefu sana kufika kutini. Na hao ndio tunataka kusaidia, ndio tulikuwa tunasaidia kwa ile mobile courts. Lakini sasa hatuwezi kuendelea. O mwaka kwandikithagio macira makiria ma 400 magoti-inĩ, na magoti mahotaga gũtuithania o macira 300, na rĩu ũnyihu ũyũ wa mbeca nĩ ũgwati ona makĩria. Sisemi ati Kenya iko na pesa mingi. Ile kidogo ambao iko, wacha tupewe ile sehemu yetu kulingana na kazi ambayo tunafanya ili tuweze kuhudumia wananchi. Tusije tukachukuliwe kama watoto wa kambo. Nyumbani ni iragwo iciragwo tuku na yaho twegathama, no ino ya ruhonge rwa magoti yugĩte ndĩgũthama, na kĩrĩa ĩreka nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrie thirikari ĩgaĩrwo mbeca ciayo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Jeroge wa Maina.